Nĩ kiumia kĩa gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wandĩkithia wa andũ rungu rwa mũtaratara wa NIMS warugũririo, itanya inene arĩ kũmahotithia kwĩgwatĩra Huduma Namba. Ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩarĩria kaunti-inĩ ya Kitui na ahithũrĩtie atĩ makĩria ma Akenya milioni 15.6 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ, gũkũ magĩtanya kwandĩkithia andũ milioni 20 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia. Kufikia sasa Kitui imerejista kama 1600 hivi, na nina hakika kwamba tukiendelea namna hii ile namba tulikuwa nayo jana ya 618,000 itasonga mbele, kwa sababu nimeona kuna watu wengi ambao wako kwa laini hapa, na tutafanya mipango kuhakikisha kwamba mnasajiliwa haraka sana. Matiang'i nĩ ahinyĩrĩirie bata wa Kenya kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara ũyũ, akiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kũhukia ciĩko cia ngukumio rĩrĩa Kenya maraheo motungata. No nĩkĩ hihi gĩcũngĩrĩria Kenya kũgondera wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ? Mbayo ndate tuyironganu tutirerwa atiri ni igwaku is it in safe custody ton rutoro tutukani indo cietu cionde twikire kivande pin number birth certificates to tuyonu ure maundu Kenya megekaga na haraka ne twanjiririe na kandi ciatagwa cia Jubilee icio kandi tutise kuria ciathiere. Akenya arĩa twaranĩirie nao makiuga matirĩ marataũkwo wega gĩtũmi gĩa thirikari kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ mwaka-inĩ ũyũ rĩrĩa mĩhang'o ya ũtari wa andũ ĩtanyĩtwo kũhanĩka mweri-inĩ wa kanana. Rũthũragure nginya mu Raila Odinga uria aithĩinwo opposition maundu mama no avinganĩte namo no avingana na thirikari, lakini turoria interest yake nene muno thĩinĩ wa Huduma Namba ĩno nĩ ndwe ndiĩ na ũma kana nĩ kwa igatũmĩka nĩkenda tũkathurana tũtayathuranu kana nĩ ndwe tureka, na kwoguo thirikari ĩno ndĩkambĩrĩrie gũkorwo atĩ nĩ kwenda gũtwĩkĩra kamũtego tũkorwo nginya kĩthurano gĩa 2022 twathurana rĩu mwaka wa 2019. No mũgarũ na ũguo arĩa meyandĩkithĩtie marauga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata thirikari-inĩ kũmahotithia kwĩrahĩra motungata mayo hatarĩ mũhĩnga. Rwandĩ nĩ tũkoragwo na namba ya kĩbandĩ, na namba ĩyo ya kĩbandĩ ĩtũraga na thirikari. Ũguo rĩ mũndũ kuga atĩ namba ĩyo rĩ atĩ thirikari ĩkoranga ĩmĩigĩte anga handũ hana rĩ, macio nĩ maheni. Huduma Namba ni Wakenya wakae wakijulikana Wakenya, juu hii nchi imeingia kila mtu. Kwa hivyo mimi ninaona Huduma Namba ni mzuri, watu wote wachukue, hata mimi watoto yangu nimewaambia wachukue Huduma Namba. No maya makĩhanĩkaga mĩhang'o ĩno yahota kũringwo igũtha inene thutha wa mbunge ya bũrũri kũgiria kambuni ya Edemia na ĩrĩa macini ciayo irahũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno gũtabania biacara yothe gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte, gũkĩrĩkana kambuni ĩno nĩ yagararire watho wa kũramata makambuni gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na maumĩrĩra ma kamĩtĩ ya PAC rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Opiyo Wandayi, kambuni ya Edemia yarutaga wĩra mũgarũ na watho tondũ ndĩandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya yambĩrĩirie wĩra wayo. Tuge ya blacklist ni kĩndũ gĩtagwo Public Procurement Authority Board ĩrĩa ndira na maũndũ ma procurement basi nĩ kũrũgama maũndũ ma Huduma makĩrũgama na gwetha mũndũ ũngĩ mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.